Sekta ya ũgendi nĩ ĩmwe ya nyingĩ iria ihutĩtio mũno nĩ mũrimũ ũyũ thutha wa thirikari kũrũgamia ng'endo ciothe cia ndege, na kwa ũguo ahũri biacara arĩa monaga ũboco wao kuma kũrĩ agendi arĩa kaingĩ mokaga gũcera nyanjĩra-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magatigwo matarĩ na wa gwĩka. Nĩ tũcerete kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa tũcemanĩtie na ahũri a mbica arĩa makoragwo gũkũ na endia a mĩcongo arĩa maratũtarĩria igũtha rĩrĩa mamũkĩrĩte kumanagia na kũrũgamio gwa thabarĩ cia ũgendi. Indo ici tũragĩria athũngũ ona Africans wezeti no tũkĩmendagĩria tondũ no makĩgũraga. Ona gũtuĩka arĩa makĩgũraga kwa ũingĩ nĩ athũngũ. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩu gĩkuo gĩa COVID-19 rĩu gũtikĩrĩ ageni maroka, ona mũrakĩmenya ona kwao mũrĩmo ũrĩa gũkĩhana. Kĩrĩa kĩgucagĩrĩria andũ gũkũ nĩ kĩrurumo gĩkĩ na andũ gũka na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao nĩ anja a kuma na nja, tondũ Nyahururu nĩ mokire haha mũno matihũragwo mbica. Rĩu koguo rĩ wona moka tũkona kĩndũ, rĩu kuma hĩndĩ yanjĩrĩrie mũrimũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩoka. Tũinũkaga magũrũ, tani thiaga njororoko, irũkaga mwanake ũrĩa nake athiaga na kũu mbere ndũndũri na athiaga magũrũ. Kĩrĩa kĩramahinyĩrĩria mũno nĩ atĩ ona gũtuĩka biacara cio itirĩ ciarũgamio nĩ thirikari ũkĩringithania na ingĩ, o marũkaga mawĩra mao o ta mũtugo o mũthenya marĩ na matanya atĩ maiya kuona kĩndũ, no mũgarũ noguo maita maingĩ macokaga mũhuko mũtheri o ũrĩa marokire. Tũrahoya mũrimũ ũyũ ũrĩgĩthira tondũ mũrimũ ũyũ ndũngĩrwo no wa mũndũ mũirũ kana mũthũngũ, nĩ ithuothe, nĩ andũ othe marwarĩte. Rĩu tiga kũrakĩragwo atĩ nĩ ũndũ wa andũ airũ kana nĩ ũndũ wa andũ athũngũ, nĩ ithuothe. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ thaa ici nĩ kũũru biũ, tondũ in fact nginya andũ a mbica ona aingĩ matiũkaga. Kũrĩ andũ aingĩ kwĩra nginya mena mĩeri ĩrĩ, kũrĩ ũngĩ wĩna mweri mũgima ndarĩ oka, ona niĩ njũkaga o juma na kiumia o weekend. Mbere ya gũtuthũka kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, kĩrurumo gĩkĩ kĩamũkagĩra magana ma agendi a kuma ituri ciothe cia bũrũri na cia thĩ, o hamwe na arutwo a macukuru, college na university arĩa mokaga gũthoma na kwĩyonera kĩgucĩrĩrio gĩkĩ kĩrĩa kĩagundũrirwo mwaka-inĩ wa 1883 nĩ mũthigoci wetagwo Joseph Thomson. Gwa kahinda gaka, kĩrurumo gĩkĩ rĩu kĩihũrĩte maĩ kumanagia na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, maĩ marĩa magucagĩrĩria andũ aingĩ kumanagia na Uthaka na ũkengu ũrĩa ũkoragwo gũkũ. Nakujanga hapa tu kurelax. Familia yangu inatoka mbali na kuja kunitembelea hapa na waleta hapa kwa hii falls. Iko Hippo Point, iko ile upande mwingine. Tunaenda pale Hippo Point kuangalia. Alafu upande huu mwingine huwa tunaenda tunatafuta ndovu, tunaona ndovu upande wa chini huko. So iko na nini mingi sana. Na twageni ikatondo ona tariu nĩ tuge Africans wezeti ona no matũpromotaga, tondũ no magĩũkaga na magakĩgũra tũindo tũnini ũguo tũmĩgathĩ ta atumia, tũmĩgathĩ, tũchaini, tũcuka. Endia kĩrurumo kĩrĩa kĩgucagĩrĩria nĩ kĩrurumo gĩa kwendia na gũikũrũka thĩ kũrĩa kĩanda. Arabu rĩ na gũkũ nĩ kũrĩ njogu na kĩandũ mathiaga kuona. Mwena wa Maina, mwena wa Kĩ, mau makarora na gũkũ gwĩtagwo Achas mũkawa wĩ Thamburu. No mũgarũ no ũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ hau kabere, ũmũthĩ waikia maitho ũrakora mũndũ ũmwe kana erĩ haha na ũngĩ harĩa, mbica ya kũndũ gũthamĩtwo. Mũrurumo wa maĩ maya, ũkengu wa gĩcigo gĩkĩ na rĩera ihoreru nĩmo maũndũ marĩa magucagĩrĩria agendi itũũra-inĩ rĩrĩ, no gwa kahinda gaka agendi megũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, gĩtagwo Peter Mwangi.